Hata na wako mkuu. Nenda huko na bibi yako. Hii ni kazi yangu na itafanya. Ona higwa ni ageni avire na gika. Ona wakire yari, oyo wa inanda. Oyo wa isi cia kuhihinywo citagwo ndo keyboard. Microwave. Akere mugure. Microwave isi cia. Ni mwana kio oya gagithigara ugo na kumbe kiigana ugo kumbe ni fangi. Aka. Rwembo rwakora rurerega ene kora kanere mundu ĩ akirakara pio. This is a true story. Yes. Oh Carol, I am but a fool. Darling, I love you. Though you treat me cruel, you hate me and you make me cry. But if you leave me, I will surely die. Do you call me jaja gore mwene ngoma? Nera kujire wega nona litale dono moto dudo. Actually you look 14. Why takiri bukuru? I'm just 17. Really? Ni dire kitaya shafishia kuitarira shako. You need to purchase me a car. Did I tell you? The moment I saw you, Nagilna at least that kamea kona yangu yagusha here. Do you know what I decided? That I decided give me a month or two. Yeah. Kira kona kiori. Dito dia ko rutaruwe no dadire giwa na loan. No na ruwe urekira cia gold. Did you import this one? Ama ilitoka wapi? It is a gift. Dari na friend of mine to tawira nake. A business partner mu Israeli. Actually no artire kudu kwitago kiria na guku kega the DC urwani the DC. You need to take me there. The DC you can swim the dog sink. I'll take you there. Kuna direshiria joro tattoo yaku haya tukinyaneti ogwo. Hai tattoo yaku haha. Oh my tattoo yako arabu enigetha ukorwo kimenya nowe wika ruwekira kinyatha kama yaku thiini nie ona hate tattoo. Your face is implanted in my heart. You know that? Na uria ndauga ri tigane tari uguo ri ni maundu maya ma kuhithaga guku ri na kina kiri. My wife did that baby. Yeda akome awandota. Alvi, me and you and I will be together forever again. You and I will be together forever again. You and I, Carol, you and I will sing good love songs to the end. Wagui. Okay, what's wrong? Do you know who is this? Unajua ni nani? Keti. Ebu keti na uniachilie. Ni wako linga. Ndio ikale. Ebu keti chini hapo. Maduko meketi. Maduko meketi. Nonsense. Nini wewe? Wewe mzee unajua ni nani? Can you shut up? Ebu nyamaza. Nasema unyamaze. Wewe mzee. Wewe mzee, unajua ni nani? Keti hapo. Keti hapo mzee. Keti hapo mzee. Unajua ni nani? Unataka nichukue? Do you know who is this? Unataka nichukue kitu hapa? Who is he? Huyu nani? Unauliza huyu ni nani mzee? Na nimepoza bibi yangu wewe. Unasema ni huyu nani nimepoza bibi yangu wewe? Kitu, hebu na kitu kidogo hapa. Kuja hapa. Hebu na kitu kuja hapa. Ni wewe nakwambia ukuje hapa. Nakwambia ukuje hapa. Can you come here? Who is he? Can you come here? Who is he? Keti hapa. Keti hapa. Keti mali niwapata. Ndio kulia trele. Ebu angalia huyu mtu. Look at this man. Rora mudhuri huyo. Angalia baba. Mudhuri wa harikare yangu kawaku. Ebu niambe. Okay, sawa, ni sawa. Goria trele. What is he better in than I am? Nikita kuheaga. Ni unaona hiyo siada? Si amwele. What are you looking from this old man? Monica nikio ukura kwa mudhuri huyo. Kwani wewe unakuaga na si venye nakaa ni nini? What is it? Nikuuliza aje, hii ni pombe ama ni nini? Hii ni moratina hii? Mnakunywa? Ilo ni doe. Hebu mzee nyama, nitakukonga mzee, kukuhura. Ngoja. Kukuhura takalingalinga keti hapa. Kuna kitu ambaye sijui. Kitu gani? Kabisa sasa. Huyu ni bibi yangu.
Wewe mutumia wako. Ehe, ni thimo yakwa ndi mutumia. Bas. Wewe. Ebu tekaje hau muthuri. Are you somebody's wife? Ndira kumenya atiriri. No, huyu ni mutumia, huyu ni mzee wako. Kaile tukai kan chini. Mimi ni mimi ni judge. Democracy. Mimi ni lawyer kaa chini. Ebu keti mzee. I'm sorry. Keti. Yes. Democracy. Nori kana ngikuikia ginya mamu anyumekera kanyumba ka ndoro. Ngimakira kanyumba ka bao. Tukarerie muciĩ. Na kwambia unyamaze. Mutitige guthukia maundu. Jetai mamu. Jetai madam. Thikiririe. Ti guthikiriria. Sikiza hapa. Tono joiri. Tono joiri Keti hapo. Ndio kuuliza nini kwa mdhuri. Huyu anajua. Huyu ananijua vizuri. Wewe negoe. Na anajua mimi si mtata mbaya. Wewe mutumia waku titigwa. Neguo. Ona kana muthuri murata witu wa itura. Na niwe ndiye mitugo mimi. Era mutumia. Wewe ndio mitugo miuru. Nikio mukwena na noyo. Riu ndore niyo aria ena guhaha mwega ati mimi niko kasi. Mbia cia nyude na cio haha ciothe. Kana ni muruti orume tiga na thimu yakwa. Kana ni muruti orume kana mutiruti orume. Bica yakwa. Ndio mukonde ha. Thikiria mzee. Mathikiririe wega. Toni no nguringie ngurage. Urajuragira kile. Era mutumia kwa hoguo. Ati mutumia Era muthura kwa hoguo. Hai. Kana uthie. Nani muraeria guo? Now listen here. Ebu Takira, listen here, mzee. Wewe ni mutumia wakwa. Kira. Mzee gukuringa. Bathi kumwani. Mzee ko wewe. Ono randika kile ni mundu. Ndio anike. To start with. Ebu keti hapa Monica. Can you sit down here? Nani gukuringa uruwe? Fuata maneno. Mzee Kira. Mimi sijatoa. Mzee Kira. Yako kwako. Umesikia? Mzee Kira. Nani wandakaria? Wewe menya ni kule shira. Ndio kuringa ni na ngari. Ni kule watho. Doi. Mzee ndakwira. Me I don't know. Karuka mbakia. Na kwambia ukae chini hapa. Ujue kwa vikale vya hogo. Na ndikakugire one. The mistake is your wife. The mistake is my wife. Goria tiri why didn't you do investigation? Omenya kana mutumia. Investigation, do I investigate love? Do you investigate? Oh, so you love her. No, you really love her. You really love her. You really love her. But still, unampenda. But still, you will not kill what she feels. What does she feel? Kuja Monica, aska. Kuja hapa kisichana wewe. Keti hapo. Keti hapo. Nakuuliza what do you feel? Hebu nyamaza. No. Kama leo kolinga mera juu wewe. Wewe uko henia I know. Kija kile weke huko. Nakuuliza aje? What do you feel? Unaigwa atia? Why did you cheat me? Mbona mko na mimi? Kwanza kwa barabara. Mzee kulia tiriri. Kwani unilidanganya? Mzee ndio kulia tiriri. Waenirie kiwe. Kila mzae. Your wife kila mutamure. Mwena wina ngari niguo. Kairumu ciagire gorwo atia mzae. Guku muroka ngari ni nani bara. Mbere ya ndosi ya Kairumu yake ngorie. Ndijagete kumutwara rumuni. Because I thought she was a free woman. Ai, mudo kikimutwaria kwa kurigi kumutwara waku niki mzae. No, I'm not free. Mzae. Not my business. This is my wife. Wewe, tunasikia respect kihara yako. No, huyu ni bibi yangu. My mistake. Twende home tuongee. Nawe. Wacha na weke. Unaona ndo nabii social media. Hii kazi yangu. Wewe, nitapeleka. Kuvuta maidho. Wewe nawe. Hata na kwako huko. Nenda huko. Na bibi yako. Hii ni kazi yangu na itafanya. Usikize. Alafu usikize. Uikwe. Niwedwe. Warie uikwe. Isemwe yako hau ndimwe kiria. Na nitakwira atire o ni mwera hapa na niguo ndeagira. Utafanya nini? Ndio ukiona. Bas. Utadili na my lawyer. Utadili na my lawyer. Mimi ndio haya. Mimi mwenyewe. Warie. Wewe ni watauga. Warie. Manikie yade harakiria. Nikiura uga. Yo ni wera wako na niguo ndeagira. Ona hingwa ni ange ni athire na agika. Ona wakiria ri, uyu mainanda, uyu wa isi cia kuhihinywo citagwo ndu. Keyboard. Microwave. Microwave ici cia. Ni mwana kio oya agagithigara uguo na kumbe kiigana uguo kumbe ni bangi. Aka. Rwimbo rwakora rurerwega. Ene kora kanere mundu ĩ. Na nĩ ũhoro pio. This is a true story. Yes. Itanagwa kiugo-inĩ wega rĩ. Ngathiĩ he gũkũ kwa ici njirũ. Ireko. Ngai. Kombe. Kombe. Icio nĩ citũ ndeto. Ũguo nyuĩte rĩ. Ona nĩ kũingĩra ndaingĩra. Ngĩkora mwanake ũrĩa wa marebe. Alafu na nĩ arathĩirwo kanitha-inĩ atĩ nĩ arenda kwĩita na agĩtungatwo. Rĩu rĩ
Tuesday yarumirire ri ni uguo ngiururia thuruari ciakwa ni nyendagia thuruari ngiururia ithu mutikire ndandagia na kire uranyendeire ni kiregeru muno ngure hau kwina tungi tunyitu nginya twarume tutu twakurangira wira wega ni ngurehe ngeigua ni ng'arire ni gacarunju ni kung'ara ni taki ngimunda kuo o hindi ndaikara uguo ri ndugamite na mirigo yakwa kuhana atia andu manyotire ni ndagire kinya ha guikara thi ni kuruta stress ona gutire giti gya guikara ni ndajikaragira riri nona ru haria ha mwendia haria hako hairigitwo uguo cinde tabu-ini good hau njira gita kuringa thi nayo hau riu na mirigo ngoranite na githuri kingi gitagwo kama ndoya akingurira nginya ngwiro ngihinga wira ni kuhinga wira gwitu huka ni guikia indo mondo ugaruka kanina ndaharurukire nayo ta no gwehetetie kihonge na riu tondo riu ngegethie hau baje thiri wa thina wakwa ni atiriri anjirire kirendagia ndekagira we niwe wanjiri mona mubia kirugaga na angi riu niguo hathiaga uguo ni undu wa nginya baita uguo ndaringa thi andu monire katimba atia ate methomeire uguo nona niĩ riu ngirikaga wegwa riu ndiramaka riu ri ndona nyendete kunyuira hau niĩ ngĩingira ngathĩti ona mĩrigo yakwa ndĩmĩturanagira ũũ ngamba ngaringa ngacoka nganie ngenderea nawe niĩ ndakorire kũihũrĩte ũguo reke ndĩmwĩre na nĩ thaa thita cia ũtukũ cia mũthenya andu marerita wira wa ici njiro gutire atakire gutinda maratinda maringa mathiete ona makanga akiyuragia kiwa beba wawili agatengera nga uguo thiete ri ngikora ni gothe ni kuiyo nginya haria njikaraga ri hati riu ni ngituranira riu ni nginengererio haria gakona ire handu hakitio na kugakagio ndimu mutikoneke ni undu wa muthenya ngeigua atiriri gacaru alafu ngetwatinie ngai ngimwira ndoneange kutu na nyindima itaringite igiri agioka kunjikirira ri wandarama akigia ngoma akimenya ndekunyanirira ringi ayoka kuringaringa uranjirigithia niki tondu mukire o hamwe ni akanitha umwe ngimwira hinda kimwe no tige ngoma ndigithio guru kiciri akaigua sana akihitha maundu aru nginya na maritwa nyina hero aya eka mugoroki yakwa ni horo wa no riu ri tondu mukungi akorie mucemi ri riu niguo ngwenda kuga atiriri andu aya ri wona nginya makihura ndarama ta mekumiatura ri makorwo me mathondekete mumero no na mekanitha ora ndarariga kana akaguo koro iguru ugeciria ni Kristo atoire na kunia ni Kristo wa mwiri ni kiiro ona kauga atiriri ona no ni ona athi uguo riu ingirite kuingia no ni ngomera twara we ngoma niki ndura muthuri uria niki niokite nake no amwiriro kage gutuhunjiria mĩciĩ riu no riu kiuria ni ati ni mujuana kuyu riu tatweterere sana ni ng'aragu ni nyona atoka ni ona nyona tatako efiu ni kiruma ni no akinya ndihe miango ri ate are ure ngai uyu nioka nojia ni ndeciragia atiriri mutumia ucokete rĩu ndarĩ urathondekire nguvu ya kiria ni uge goco amen andu mamwatani ukirega ni mwangenia ni gukora muri guku karibu ne guiganira mutumia ucio kagure ri ni ruto nguvu ne ure ne guiganira ndekikare ona ndiguikara muno hihi ngwendaga uriri ukimugeithia ikimenyaga uria muikarite ni ugutuhe time tondu eka undu tuweka ka group kiugo giakwa no kimwe ni kinini tu no riu twaga gutweterera kanitha-ini niki to no gitumu hena muthenya wa mahoya riria waheo wira wa utungatiri ni ta murithi na ndi murithi ri na nikio twitagwo pastor ni mundu wa kurora andu ng'ondu ciake ng'ondu cirakĩrwo nginya ciĩ kiugũ thĩiniĩ
mutakire kiugo thiini Twi kiugo thiini ithuĩ tũtikaga kanitha ndũtũtagĩrĩre ndinauga kiugo thiini tondu nĩ gũthiaga ũguo kona ng'ondu nĩ rauma ĩgĩkaga atĩa na rĩrĩa kaũndũ ta kau koneka rĩ nĩ kahinda kanini ndingĩaria mũno nĩ kahinda kanini mũno tondu rĩrĩa ndĩ mũtungatĩ kana rĩrĩa ndĩ mũrĩithi wanyu rĩ ingĩona ng'ondu ĩmwe nĩ ĩrauma ũguo rĩ ndiaga kuga tondu ingĩaga kuga nĩ ũndũ ũcio ningĩ nĩ gũkorwo nĩ niĩ ndĩrahĩtia na nĩ twĩrĩtwo ibuku-inĩ he kĩrĩa atĩ rĩrĩa wona gũthomaga ibuku ningĩ okay gĩtige ũhoro wa ibuku nĩ ingĩamũthomera hanini no hatikĩrĩ na thĩna kuma Jumapili rĩ mũkĩrĩ okuo o wega rĩu tũkĩrĩ no thikũ igĩrĩ ningĩ tuonane rĩngĩ tondũ ũmũthĩ nĩ Friday na nĩkĩo tũkugaga atĩrĩrĩ ũtigane na kĩo tu tondũ no thikũ igĩrĩ nĩkĩo ndamba gũtiga kiugo tondũ kiugo ndĩkĩrĩ nakĩo rĩu maũndũ marĩa ndĩ namo rĩ no marĩa mamĩikarĩre tondu ingĩaga gũthiĩ ngĩrũngaga icũrĩ hanini rĩ mĩikarĩre yakwa ya kanitha toguo tũtikarĩte wega mwĩ kanitha mũkoragwo mwĩ kanitha kanitha ti nyũmba kanitha nĩ rĩrĩ nĩ ngoro cianyu nĩ ũĩ nĩ tũĩ rĩu rĩ na rĩrĩa ndĩrakĩona ũguo niĩ ndĩ pastor Wandahuhu ngona hatirathiĩ wega na hatirathiĩ wega niĩ nĩ njũĩ kũrĩa irathimo ciumaga kuma igũrũ na rĩu rĩ na ngĩhoya ũguo roho nĩ anjaragĩria na roho anjarĩria ũrĩa njĩra nĩguo njũkaga ngeka atĩa niĩ ndĩ kanua ka roho rĩngĩ maũndũ marĩa njaragia rĩ sister Kagure rĩ ti maũndũ atĩ ndutĩte niĩ ngoro-inĩ maumĩte na igũrũ wewe ni chombo mimi ni chombo cha habari nĩ waria ma sister Gacaru no ndwĩrĩ ndĩrakĩigua nĩ ndĩrakĩmenya maũndũ rĩu rĩu kwĩragwo atĩrĩrĩ no ũtongorio nĩ roho kana ũtongorio nĩ mwĩrĩ one rĩu dada na nĩ kũrĩ rĩrĩ na nĩ kũrĩ ngoma yaragia no igue mĩgambo ya ngoma wĩcirĩtie nĩ wa Ngai nĩ ũkuona ũyũ ndahonokire tena nĩ kũigua nĩ ambĩrĩirie kũrikĩra dada warigia rĩu rĩ one twĩ hau na nĩ kũrĩ reke hunjie na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩũkaga kĩhananĩtie kĩu ũrahoya ngoma akũrehe kĩndũ kĩhananĩtie na kĩu ũrahoya wĩcirĩtie nĩ Ngai agoka ngoma haleluya rĩu rĩ mwathani agocwo no mũkunũre ũyũ ahunjagia gũteithagia nĩ ndona ũguo handũ habe ũrũrage arĩ we mutikimana gacaigi rĩu mũthũkũmaga rĩ no ciatigwo ũkĩndehete ona kũgĩkorwo na irio mũndũ nĩ akĩheagwo pastor nĩ aheagwo no ticio ũkĩndehete ngũrehetwo nĩ rĩrĩ ndeno nĩ hũtu mũhunjia ũyũ nĩ ũthendia arenda ti mbeca ndĩrenda rĩu rĩ mũtikire yarĩkie kĩ atĩ haha ekũgwetete ũhoro wa mĩikarĩre na ti na ũũ na ti atĩ nĩ haro twĩ nayo niĩ mbũri ciakwa ng'ondu ciakwa amen na ngauga nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ngũmona njĩra ĩrĩa ĩrĩ nũngarũ na njeke sister Kagure pastor ti na ũru no he tũmaũndũ ngĩona ngĩte ngakĩigua gũtarĩ twega no mũndũ gũtirĩ mũndũ ũteite na kaũndũ gake roho nĩ anjarĩirie akiuga wambĩrĩirie na Kagure na nĩ mũkũhe kahinda mũtikambe kwaria reke roho anjarĩirie Kagure roho nĩ aranjĩra ti roho ũrakũnyita mũru no wĩna roho ũrambũra kana kũrigania na maũndũ rĩngĩ ma merirĩria ma mwĩrĩ ma thuri tondũ rĩrĩa ũrekĩra nguo ingĩ nĩ ũrahĩngĩca andũ nĩ nyonaga rĩngĩ wĩ harĩa ũguo ona pastor mũrĩithi na nginya aya leaders na kĩ ona maitho rĩngĩ ona mũndũ handũ ha arore kũrĩa kũrahunjio maitho meha
ungiakirora kana hihi nĩ gũikara ũru hanini ndũĩ nĩ maroho moru macio nĩ roho ũtarĩ mwega na ngona ngwĩre mwĩhumbĩre wakwa ti mwega ũyũ nake amba ũtige o hau reke twarie ũhoro wakwa twarie ũhoro wakwa akĩarĩkia tũmũri kĩũria nĩ cikũiga niĩ ndĩraigua ta itagweterera tondũ rĩu we nawe rĩ nĩ ũnyitĩtwo nĩ roho wa gĩthagathago na ndiũ kana nĩ kĩ gĩthagathagetie kĩoreikĩrio nĩ ndũĩ nĩ ngĩũĩ kũrĩa reke ũrekĩrio prescription nĩ ũrathiĩ rĩmwe no nĩ kũhoteka ũkanyitwo nĩ roho wa kũng'ara tĩ kũng'ara we tũirio nĩ matathathuia aca ti matani you don't drink water nĩ roho ũcio reke nawe nake ũyũ nĩ gũtuĩkĩte kana kuoneka ndingĩwĩta ũtharia no njugire kũgĩa na andũ maraingĩrana rĩngĩ atikĩrĩ na atumia angĩ mena atumia angĩ mena mũkahiana uga ũmaraya ndikuga nĩ ũmaraya no nĩ tamaa ya Nena tamaa merĩ tamaa nokire ũguo ni amba ũtige rĩu ona ũkĩthiĩ ũkĩrĩkĩria warigia rĩ ndĩrenda ũmere atĩrĩrĩ wanjĩrire atĩa gũkwĩra atĩa wanjĩrire njĩkagĩre tũkuo tũkuhĩ haya amba ũtige nĩ ndĩraria rĩu ĩndũ we ndwarĩirio nĩ roho na ndakwĩra atĩrĩrĩ roho no wakwarĩrie kana warĩrio nĩ mwĩrĩ ni ingiuga haha nĩ mwĩrĩ wakwarĩrio ni anjĩrire atĩrĩ ekire ũguo ĩ akĩnjĩta wabici akĩnjĩra Kagure ndakũrora ũguo kanitha ĩno yothe rĩ we nowe ũkoragwo ũrĩ figure 8 uge ciugo icio kati cio wanjĩrire ndiamina ũguo amba ũtige atĩ nguo nguhĩ mbere ya andũ angĩ akĩnjĩra tathiũrũka niĩ ngĩthiũrũka amba ũtige igana 19 kana 80 akĩnjĩra atĩrĩrĩ teka ũguo ngĩka ũguo akĩnjĩra niĩ Kagure nguonaga ũguo nima ndathekire ĩno nĩ biga 20 ĩno ti ũreconire iromo amba ũtige reke niĩ ndĩke ndũnine wĩira ndĩraruta akĩnjĩra Kagure niĩ nguonaga ũguo ngaita maithori nĩguo anjĩrire atĩ arĩ harĩ atĩ kũrĩ mũthenya anyitire Bible ũguo moko makĩregera andora akĩnjĩra niĩ Kagure niĩ nĩndakũhe rũtha kanitha njaga ikĩraria niĩ akĩrĩ we waheire rũtha na akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ na wakinya kanitha-inĩ rĩ atĩ ũgakinyaga ũguo rita rĩmwe rĩa kerĩ ona maita merĩ ũkahĩtũkagĩra mbere yakwa nĩgetha rĩrĩ ngaiguaga mwĩrĩ wakwa weka atĩ wahũa waigua ndaugĩte mbere yakwa ti mbere ya acio mwĩrĩ wa atĩ augĩrĩte mbere yake nĩ Kagure ikara thĩ nĩ ndanyita nĩ wona ũguo arauga atĩ nĩ ũrahĩtũka mbere ya Pastor Mũrĩithi ndarenda mone arenda we one arĩ we kaĩ ũgũkaga kũmonia niĩ ũndũ nĩ ũtanjĩrire atĩ ũkaga kũmonia rĩu nĩ njĩkaga wendi wake na rĩu in fact kũrĩ mbotiga rĩu nĩ ngwaria ndaongea initoke akĩnjĩra atĩrĩrĩ tarĩu ona kũrĩ gakuo andumithĩirie ga Sunday akinyĩte ujo witũ siniongea ukweli rĩu gakinya hau rĩ ũgacokera ũkagwĩka atĩa naranjĩra atĩrĩrĩ naranjĩra atĩrĩrĩ reke kwanza nyambe njuge waya ũraumire gwakwa thaa cigana thaa inyanya ndamũria atĩrĩrĩ rĩu ũtigana na niĩ ng'are no igua uachane na mũmero yangu ndamũria atĩrĩrĩ rĩu mama kanitha rĩ ekuga uma kũ anjĩra niĩ arenda nyote nawe ndaranyota rĩu we mũhunjia rĩ gwĩtiganu wamenyotera ya ciĩga tindiai wega ona tia ũcoka kũhenagia atumia na mwathani mũrathi wenda sana ani rĩrĩ roho rĩu na nĩ tũgũkwanĩka gũtira ũkĩnyunĩra ritho ona rĩu aranyunĩra ritho nĩ gũtiga ngiri kana twanĩke ũhoro ũyũ iyo kanisa tunangusha leo ngorera njimu njithirĩte kũgũra nĩkĩo ndĩmwĩraga atĩrĩ mũndũ nĩgekĩre ũrekĩrĩrwo kĩndũ ũkĩgũrĩra nji ĩno nĩ ũmũthĩ no macio nĩ makanitha macio
Wenda muhiki Na ndũgatinde ũka gũtũthumbũra tũigomana citũ. No karoraga figa 80. Ĩno ti figa 80. Nĩ kũrĩ figa 80. Ĩno nĩ figa 20. Tũrekĩra minita ici. Twĩkĩre nguo tuone. Tio wonaga. Ngai. Tia kũhutia ruo totia mwathani. Maũndũ mangĩ nĩ ma atiriri mũndũ tithe tumĩte atĩ tũgathiĩ heaven. Nĩkĩo magoke gũtangatha nyota yakwa na ndunyotokaga ndeto ĩno. Weri. Weka pesa tukule la. No twende Nimetuga tu 30,000. Hapana, 30. No 30. No twende tũmũhunjia. Teka guo ĩ. Ndigũkĩte. Tanjekerera kĩiro igere niĩ ndirenda ithatũ. Wewe ũgĩte. Nieke nyuna niekea. Mwathani akũrathime. Mũndũ akarĩha. Tumagare. Rĩu ũngĩtĩra kanitha kau angĩka atĩa? Mũndũ nĩ eriraga kĩrĩa kĩratũma Tumagare iyo. Arĩ mũthenya ndatĩrĩte ngatiahunjĩkirie. Akira kanjũ. Kagure wiko wake. Niĩ mũmero nĩ wanirie nĩ tũthiĩ ikambi. Ndaigua ũru tondũ nderira rĩrĩ. Ndũngĩaga kũigua ũru. Ngeria gũcokia nyũmba. Ndũkwenda ndũgatwete ng'ondu rĩngĩ. Mimi ni mwanamke unasikia? Mũtigeteithĩka Mimi sio kondoo. Thiĩ mũkarĩe kĩrĩa kuma bũrũri. We Njanjĩkĩra ciakwa tana rivasi. we ona ndakĩgũra kirendeti. Ũgoka rĩngĩ. Ndikanyota rĩngĩ. Wewe. Utanifanyia nini? Wewe. Gũkũra wewe. Waigua Gũkũra mbele ya chifu. na hiyo ni maita maigana. Nitakupiga mbele ya chifu. Athretenete kuhura. Nitakupiga mbele ya chifu. Athretenete athretenete. I can file. No these for go file. First of all, nĩwega nĩ ndwakinya ikombe gĩa cai nĩndacokia ngatho rĩu kanyu kwĩna baridi mũno rĩu madam chief kĩrĩa kĩandebea ũguo rĩ nĩ mũirĩtu we gwĩtwo Rosie mũirĩtu we gwĩtwo Rosie rĩ arĩ mũtumia wakwa Arĩ na nĩ twatiganire na itũmi cia gũtigana rĩ nĩ mũirĩtu kituge nĩ mũirĩtu very toxic kituge nĩ toxic tondũ arĩ madam chief every time ingĩũka through for example ndamũgũragĩra kamũcere ka bisoi ndamũgũrĩra kilo 5 akuga we arenda kilo 10 ngakĩmũria atĩrĩrĩ na ndũkĩrĩa kilo 10 o rimwe rĩ nĩ ciaki ndwambe o appreciate kĩrĩa kĩbotha icio ũguo about njĩra atĩrĩrĩ yes ũrĩa ũngĩ warĩ mwerũ rĩ etagwo atĩa Wairimũ wanjĩrio nake no toxic Wairimũ nĩguo twatiganire mwatiganĩire kina Wairimũ Wairimũ nake nĩguo arĩ na maheni mũno no rĩu rĩ nake nĩ toxic nake rĩu nĩ toxic madam chief ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ yes nĩ ũreciria rĩngĩ na rĩngĩ onawe no ũkorwo wĩna gathĩna tondũ rĩrĩ wa mbere wa kerĩ ndigio atĩ ndĩ 100% okay no ndĩ madam kwĩna handũ ũroraga through for example nĩ twagĩire kana nake kana gakahĩ Isi kena mwaka umwe na kĩndũ mĩeri 6 last month akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ mwana nĩ aretia thimũ rĩu ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ mwana aretia thimũ yake ndamwĩra ndingĩhota kũgũra thimũ at that moment rĩ akĩrakara akĩnjĩra ndikanareke kuona mwana rĩ mwana wa mwaka ũmwe na mĩeri 6 nĩ aretia thimũ rĩu kĩrĩa kĩratũmire rĩu ndakare mũno madam chief rĩ nĩ kũnjĩra atĩ we nĩ aranoga gũkua mwana na mũgongo ndĩmũgũrĩre ngari oria owe madam chief at this moment ndingĩafford kũgũrĩra mũndũ ngari no tutikaraga nake no ndenda gũkũria atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio nĩ ũra expect arute wĩra nĩ mwandĩkagĩra maid ndĩrĩmwandĩkĩru maid tondũ mwandĩkĩire mũirĩtu rĩ ũra expect mũtumia ũcio akorwo akĩruta wĩra atĩ na bado no amũtigĩre mũrigo ndĩramũtigĩra mũrigo every month ndĩrĩmũtũmagĩra ciringi 8 kana 10 cia upkeep ya mwana ndĩmũtũmagĩra okorwo nĩ kĩndũ ta diapers mwana arenda nĩ niĩ ngũraga okorwo nĩ kĩndũ ta okorwo rĩngĩ mwana nĩ mũrwaru nĩ niĩ ngũraga rĩu ona kĩrĩa kĩndakaragia mũno nĩ madam chief mũirĩtu ũyũ atindaga akĩhũrĩra thimũ atĩ mwana nĩ arwarire kaĩ mwana akĩrwaraga o mũthenya atĩ ndũmĩra 5,000 ndware mwana thibitarĩ ngakĩmũria atĩ kaĩ mwana arwarĩte kũ atĩ mwana anga nĩ araendesha ngakĩmũria 5,000 na mũtige ikaranie tũngĩkate madam na mũirĩtu no kũni exploit imagine she's exploiting me tikabage ku exploit thĩinĩ no rĩu madam chief ukionaga rĩu madam chief ona tũtingĩotana nake okay she's a good girl yes ndikuga atĩ nĩ mũirĩtu mũru no she's too expensive for me very expensive ndwamenyete ũguo ũkĩmũhikia anake nĩ mũrathumbũra mũno anake macina mara njokete gũcira gũkũ rĩ anga mũirĩtu ahana rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ kwani amũkukua mnajuana before we knew by the ona twakoche for 3 months before we got married 3 months yes ona nĩ kĩ mũrũgarugago atĩ mwanake akĩona na mũirĩtu nĩ marũgĩra na mwanake akĩrua nĩ marũgĩra ndenda kũria atĩrĩrĩ mwanake abandu ndũngĩhe time ya kũmenya mũirĩtu mĩeri 3 ũramenya mũtumia nĩ mũirĩtu agũtũra nake atĩ na wauga nĩ egũka
ni ukona no kuro njira tha icio guo. So for 3 months twamenyana nake ri she got pregnant. Na that was not even the problem. Na nie ndari nginya very ready. Na nginya ngithie kwao tukiari na aciari make na ngitwara kanyamu no ndonde mburi ndorire mburi kuguru. But kumbe ihari ngari igite ngothi ya mburi. Eni tondu na ndoria atiriri nawe ri mieri 3 ri ni akumenya mundu kai mundu okaga gwaku ari meidi arafu mieri 3 ni ungamenyire mundu ati nikira ndirona ri ona mwiri tutimoru nikira ndirona mwiri tutimoru ndona te meka muthako mathakaga na nyina nyine to gacaru ni umuwi meka muthako mathakaga na nyina kamuthako gatekega tondu ona nyina ni ahuragira thimu nginya kunjariria uru akanjuria atiriri kai watwikire mwana ithu turikoreragira na TV twa guciarire no Madam Chief kuguri ndona kwira uguo nyina no ahorire uguo ni mutu egutulika no anjurie kana ni ndago ciarire ugakirigwa atirina ni ndikiheanaga upkeep ya mwana Madam Chief ri kai why are they mwana wa irimu ni uteithagia mwana wa irimu ni ndeithagia ndenda kwira atiriri if you don't take care ugutigana no cio reta ruci woyo ngi ukona kirathi urathomithia na bate gukorwo be bata wa gutwara ciana cukuru ukubata gwetha kirathi gya kuthomithia ciana niona rekigwere Madam Chief thaisi gwendararie nginya na priest wa diocese na ndiramwira atiriri ndina secondary virginity and I'm ready they very ready gutwika father tondu ni andu ni magire ziria ziri Madam Chief ciana inya ciana igere barabara riu ndenda kuria atiriri ona kou kwa mubea wa thi uri ona go kairitu yuthi ukona kairitu hau ukona mutumia muthaka wa ikundi cia atumia ugeka ati iganira no do Madam Chief lo thisi go ni haria nginyete okay ciana ni nginya ni nguthomithia mwana ucio ngamuthomithia nginya form 4 riu ekatiriri kana ni first kana ni second ri twira virginity yaku thika uikare na witikire atiwe ni mzee kana koti uguo ri ndigikare uguo ona wa mwali ni ta thirikari ona ugiikaraga uguo ciana icio kwenda ithome ni guthoma iria na irio na ciike maundu everything will happen kaya guka tasiga na mwili ni guthoma ore ndimu anje noko nawe niwe ugiko no ndurangenia niki waigwa thoguo ni muthuri mwega muno ndi yo tabia uraruta ko kwenye unatoa hiyo tabia sijui ai Rozi kwani uko wapi Madam Chief ragi di musema ndio hike mawe please weke please weke ko ndira kuona wane woyo How are you, Madam Chief? Mzuri sana. Wewe na wewe unashinda upa umenipigia simu na nilikwambia venye natoka mbali. Ikara tiga kwambe inegene. About yena inegene. Ikara thi. Nona Madam Chief la gukwiraga. Riu ni weta Rozi na niwe arare mutumia wakwa for those few months gatorikana ni nake. Riu otuguda koda kwira. She's very toxic. Daddy mutumia waku, I am still your wife. No, you will provide for me. Madam Chief, nie ni nogete. Oyo muthuri ri hingo ciothe ugaga mbeca ndari na agiturutira mbeca ri arutaga tunini thaici tondu raigua gitinda age complain haha ri atindaga agiposti mbica social media ari nao nie na mwana wakwa mwatiganire kiwe what happened ndumurie tondu ndimuragia kai tukatangi reconcile agatinda akiuga ndangihota. Madam Chief, first of all ndenda kuria atiriri yes ndenda twambe twari hau wanjira ni very toxic very na kuringana na uria araria ri ona ki aragwita uguo na kiugo na atarite na kiugo riu ndenda kuria atiriri haya uyu aranjira ati we niwe ni kumu exploitaga ati mwanetagia thimu ati mbeca na ni akuheaga upkeep ukwenda kubeo mbeca gutari riu Madam Chief ri arauga ndi toxic na ndi mu exploitaga kai adigira mwana ataramu provider goria tiri Madam Chief ndirenda guikara maisha maria araikara onake ndina mwana wakwa wangikorwo ni arafford guthie trips iria arathie ona nie ri ni ndirenda guthie trips icio
ndina mwana wakwa no do ni baba wanyu kana mamu wanyu ehe tete nduri baba witũ kana ũkĩnduta gwitũ rĩ nĩ ndaciarĩte mwana no ndĩrakwĩra ni njagĩrĩire I'm supposed to get her for the child not you no you ithuothe tũrĩ aku no tũrĩ aku no we divorced tuliachana wewe nĩ twatiganire ndenda kuga atiriri inyuĩ ona mũikaranĩtie ndona ta mũngĩũragana ndenda kũria atiriri ũramũria we nĩ ithe ndwamenya wamũhikagia arĩ ithe no ndĩ madam Nyamaza. chief no ndĩ ndiarĩ kinya mwana ũkĩnduta nĩgora mwĩtwo atiriri madam chief andutire gwitũ is it my responsibility kũhota maica marĩa ndakuria atiriri you said am I your responsibility yes you are wewe you are I'm not na mũtingo my responsibility is my child my child is my responsibility wana wako na responsibility yako kiwe wewe akenjo yaugire nĩ akũhota madam chief Hebu kaa chini. Ũrarogamania nani kaa chini Hebu you kaa said chini. you'll be able to Kaa manage chini. it is high time you show it even if No, you're not but you're not my child. are going to Wewe Dubai. fafanyu kuna baba yenu. Kida mfakilie kwa sirudi kwenu basi. Rudi. I will not. we Actually, I Rosie, need a car. Rosie. Ndare na gari madam chief. Rosie horera Ndakura gari. Nyamaza Ndĩrenda I need a car. Tafuta job. She Ruta wĩra. ena mũndũ ũngĩara date madam chief. Ena mũndũ ũngĩara date. Ena mũndũ ũngĩara nyamaza date. nyamaza ndenda kũmũria atiriri ndenda kũmũria He's in a position. nyamaza Madam buy chief. you a car. Nyamaza. Yes. But me si You are wenu, in a me si position. wenu. It does not matter. Twekire We waku divorced. na mwana We even divorced. if We divorced. you My- cater my- for me. Ndakwa- You cater for me. You cater for me or else ni okuona. Ikarĩra I wanna harĩa. the drama. Ikarĩra I wanna the drama. Nguona keki itarĩ dona. Madam chief, I kaa wanna. pale Nguona keki itarĩ dona. You always say I'm a drama. Nyamaza. Ne higo kuona drama Rosie. hiyo. You will not enjoy with that woman. I will. atiriri You will not. I will. We will see. can you keep quiet Onatini wa mbere gutiga. Wathire atĩa na Wairimu, say it. Kaye wanyu. You're so selfish. You're so selfish. Am I? It is high time you admit Am I that. selfish? You are. Am I selfish? You are very Why? selfish. Nikifika kwa You are selfish. very selfish. Why am I You selfish? are very. Whether nyamberia kwira Madam Chief encounters zicito cio. Don't worry. Madam Chief. Yeah, You know okay. that I have even proofs. Proof of what? Come on. Kiprotich murada ndimwitire I am ready. I am ready. I will defend my child. abotige ndakuria ati urenda kuingira cero Madam Chief, I am very sorry. I am very sorry, Madam Chief. thikiriria ndenda kuga atiriri kana ni murahotana kana mutirahotana ri mwana no nginya rero That is it. tukanonyita Yes. ni andu mangire manwo ri ni mare manwo na ko ni mwahotana muhotane mware mwana murema manwo no ndingitikira mwana uria ni problem yakwa ni mwana ucio ri gatagati mwana ucio ni gwenda athome mwana ucio ari anyue na akome Na athome otoria uria angi aeka uria. I want the best for my child. nini ndirathikana nyue Ndĩrakwĩra. gekire mwana ucio ri basic necessities ciake no nginya agie food shelter education health maundu macio mothe riu ndienda gwika atiriri ndienda munjire atiriri uboro wa health ri wikaga atia uboro wa shelter ri wikaga atia uhoro wa ki wikaga atia nigetha munjire atiriri we wikaga atia na kio yetikaga So Madam Chief. Nie gutire undu njikaga no ndibati gwika. niki Nie mundurume. He provides for us. no but onaki koni ara provide ri what is your He position is capable. He's capable. Thikire Madam uhoro Chief. wake capability Thikire Madam Chief. ona contribution ni yaku ri ni riko iguru ri urigureri wa mwana ucio kiki Ndekwa ati Madam Chief. Mwana ucio ni nguragira diapers. Ehafatara kilo ni niye nguraga. Tru ni ndimuheaga every month ndimuheaga 10,000. Tondu nake wira Madam Chief. Ngona every month. Nona responsibility ya mwana ucio. Ndukari uhoro wa wira. Atindaga kiugo uhoro wa wira wakwa Madam Chief. Besha ciakwa ni ciakwa. Besha ciakwa ni ciakwa. na ndenda kuria atiriri we no uhote kumuhe mbeca icio ngiri nyanya icio akuheaga Uyu besha ciakwa my money. abotige ungimunengera mwana umuthiri no uhote kumunengera no uhote kumurihaga ngiri nyanya na wiganire we Nie. Sisi ya mwana wiki I can. abotige Mwana wiki we oe mwana uikare nake wanyita uikara nake ri akubeage ciringi ngiri nyanya No Madam Chief, the thing is this the thing is icio ngiri nyanya ri ni cia other expenses but mwana okone guo everything the baby needs. Uyu na mwana Alafu Madam ndangihota Chief guikara nake nake. Agithiaga Mombasa agari boy agari nako. Ndangihota nginya guikara na mwana. abothikiriria Alafu Madam Chief ndamwĩria atiriri mwana ucio aingira cukuru I'll take him to the best private school
Gamuto the best private school, Madam Chief. You need to prove it now. Upataje kuonania dhaifu. Ndrai kutumira school fees. Ndrai kutumira biasa school fees. I want more. School fees mutumagira pia sigana. Mwana te mingi sukuru. No ndamwirire the best private school. Na nini ndire best icio. And if I'm not available, no ndire tumagira best icio, Madam Chief. Avuruguria ati Madam Chief surely. No nginya mwana ekera uyo ale for example en tattoo jara. No nginya ati mwana nginya asoro tattoo ati tattoo kanini. Ati kandikito ritwa riake. Tor mwana agitagwo Jaden. No nginya ndiko Jaden na uguo. Surely. No, not mwana waku. No. Apotige mwana ucio ena choices ciake. Koguo otige tondu these things are very permanent. Na mwana ucio angikagwa ndekwenda nyamu icio. Ni agakublame we. So mwana arerwo uri ari ni akeikira maundu. Na riu Madam Chief Lady tota icio ri arakuhe ciake. Arahe tondu riri. Uko twoka ni tondu arauga ni ndiramu exploit. Tota icio arakuhe. Icio ni ndeto ungirathi ginya kuhe mami wito. Haha turoka maundu ma law. Ndakuria tiriri. Chief ndagakuhe maundu. Apotige no we ni wikite mwana uguo ni mwandikite gatatu. I was planning to do that. Don't do it. Mwana ucio areko ni akeikira maundu macio angikenda. Mwana ni wakwa, Madam Chief, with all due respect. Wewe thikiriria mwana ucio ni no kwa iguru. Mwana ucio ni wa thirikari ti waku. Koguo you are not supposed to think that you can do anything for that child. Mwana ucio ena right yake, mwana ucio ena mikarire yake, koguo etiwo ku dictate. Ni thengio muno Madam Chief. No igora Madam Chief auga mwana ucio ena right ya guikara ki. Koguo mwana ucio ena right ya guikara maisha maria afateire guikara. Maisha mathaka. No, maisha mathaka. The baby should not be exploited. Neugaga mwana thie trip. Juri atiriri. Natwaraga mwana. Juri atiriri. Tiga atuma mbeca icio atuma. How often does the baby go for swimming? Ni ndutaga wira. Mwana ni afataraga. Mwana ucio na miaka igana. Ena mwako mena miri tandatu. Mwana ucio mugatwara mwana swimming. Ni andiaga swimming. Ni afati go. Ni andiaga swimming. Ni ora swimming hiyo. Na tondu muthiaga na keri. Tondu muthiaga na niguo riaga ri. Aturiaga chips cia magana matatu na ngukungi mari. Yakwa ni atiriri. Maisha maria no ria mena keri. Thaice na mwiritu ungi. He's seen another woman. Are you seeing another woman or Yes, not? I am. Maisha maria araikara Madam Chief na ni no ndikare mo. Ni tondu wira. Ni mwana wako na wikara wega tiwe. We, tarehe buku yo. My child will stay well, not you. Ndenda kuga atiriri. Maisha maria mathaka araikara ni mo ndirenda guikara. Na mwana wakwa. Macio ni mwana wakwa niwe egwikara maisha macio tiwe. Aranyima maisha macio ni mundu mugima wi mwaka mukinyaka 18. Chief maisha macio nani ni mo ndirenda. Macio araikara na ucio ni mo ndirenda. Over 18. Wena mekigana wena 20k. It does not matter. It does You are not an matter. adult. Na ndo No way gatiokitarajereria miaka. no way. Utodoko jikada. Wewe. Utanifanyia nini? Wewe. Gukora wewe. Waigua Gukora mbele ya chifu. na hiyo ni maita maigana. Nitakupiga mbele ya chifu. Athreatenete kuhura. Athreatenete athreatenete. I can file. No, for if you go file. Ni arathreateni. Todo tiri ya mbere. No igora rauga. What evidence do you have? I have evidence. Which one? I have evidence. Which one? Kenda kumenya. Kaire tu wewe. Eno ne thi. Yekinya kahora we. Can you stop pointing at each other? Ni mwe kwa chifu. I'm sorry. Angikora mutira respect kirauni ri. Aikwa mutira respect wa fiti yakwa ri. No igua uri arauga Madam Chief, maisha macio ndigoikara, mwana wake ni wa guikara. Nie adutire guto ni ugire ni akuhota. Ithwe kwa nyitha ici iko kwenu. Hata kama if not so Madam Chief, aiko nenda wikara maisha macio gwori. Ukuje we settle our differences to forge the way forward. We go through with life. Ndenda kumutitoma ya hikia yakoragwo nao tanjira Madam Chief tondu acio ni oturanagiri na ndakwira ya hiki aria akoragwo nao we na waigwa ni ndakwira atiriri before she comes ati wari na waithimu ena mwana humanizer netuaga uri ari mwega na uri arereirwo na keriwe ena mwana ndakwira ati ugukinya handu uthomirie ciana ciaku ikita mwarimu ona thitugituria rege na muhari gutiri kindu kia bata muno thini wa maisha ma mwana ume ta thayo wewe ungikondora be Madam Chief taru ikiona thayo hari we ni gwegwatirira hari we na tiao hari we Madam Chief I don't know what you're talking about Madam Chief can you let me leave Madam Chief I'm walking out I am walking out on you Madam Chief and I am very sorry I will not no igwa rauga thayo athiaga gwetha thayo ndo heaga thayo ona kumbe ndauga give me peace Give me peace when I can heaven. Okay, ugethia gwethaga atumia na kou. Keep it. I don't think ni come up na solution. We are. Weka keep it. Madam Chief. Ndenda mumenya atiriri. Nani ndirathana? Yes, madam. Umesikia? Kaa chini. Kaa chini. Get chini, madam. Get chini.
Heshimu igira Uthika iretu. Niki atari ahe gitio. Kaa chini. I'm the one who is Don't talking. touch me. Sit down. Don't touch me. Madam We. Chief ameongea. Ugo niguo hana. Nikunoga nogete No, madam tia chief. kunoga. Ninogete. Ona yo ngikorori. Ninogete. Ona yo ngikorori that Ninogete. toxic. Mundu no aremo Ninogete. niwe. Exactly. Thank you, Madam Chief. Thank you. No. Thank you. No, I'm not. At least you are noticed. You have noticed. Ndoria terere. We nginyona were. Ndie ndona mundu murume okwarĩria muthuri bio. Muthuri mugima okwaria gikagiria muka moko. You are not. Ginya haro madam chief. Togokia moko. Ndirakuhura. Kwaria ni haro. Toginya unjigirire guoko. Ndirakuhura. Toginya unjigirire Your guoko. mother, yes. Toginya unjigirire Nipelekee guoko. ndani. Madam Chief, mbona mimi unanipeleka ndani? Kwanza enda ndani. Madam Chief ameongea. Ai, Madam Twende, Chief, twende, surely. twende, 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 twende. Rosie. That is what you get. Madam chief toginya jigirirwo guoko. Abotige nawe ndenda kuria atiriri. Ndamuiga hau nigetha unjire atiriri. Kanwa kau ga turu ri. Mutumia akiaria guo ri. Kuri mundu mume ukikara nake kweli. Madam chief geretie. Ngigeria gukira gukunda mai. No igwa mama itu anjiraga ngunde mai. Na ndikamatue, na ndikamamerie. Nie ni nogete. Na tha ici ri. Kaende. Ni nogete. Ndenda gukuria atiriri. Mwana ucio ri. Mwathaka ngumuoya na ndimutware children home. If that is angikorwo mukugianira mwana ucio ngumuoya ndimutware children home akarerwo ku. Angikorwo kana kauri kana kau kangikira in such an environment ri. Mwana ucio agukorwo ari ki. What that will that kid be? Madam Chief, all I wanted is the best for my child. The best for my child. Na ndirendete mundurume uyu pio na ngoro yakwa yothe. Na mundurume uyu igo ciothe. Jakuria tiriri. Arenda guku atene business. Jakuria about na arenda andu angi. What about me? No, listen. What about me, Madam Chief? What about me? Jakuria tiriri. Kirete ginya ngano. Yes, ginya ngihonoka ngigwa. Just because of this guy. Tatiratiriri. Ungikiaga kwetha onawe njira ya kudiru na mundu murume uyu ri. Do you think reu angikorwo ari moko-ini ma mundu ungiri, you have to mature. Wape wiganire. Umesikia Madam Chief re. Ndikwenda murimu ndikwenda kureherwo nie. I am still young. Atiriri. Mundu uyu ungiona maisha maria about to show you his social media account. Ndenda Wone gugutuma maisha maria aikaraga na uria ekaga. Ndikuthikiriria. Ndenda uthi for a therapy. Uthi counseling. I am okay, Madam Chief. I am okay. Umesikia? I am very okay. Direciria higo ya therapy ni yathirire, Madam Chief. Reu ni hindi uramebatara biu. Nigetha umenye guparenti, nigetha umenye kwimenya, nigetha umenye what you need to do. Mundurume uyu ena mbeca. Goja uhoro wa mbeca ciene tigana nacio. Ena mbeca. Ndaguci spend ninde ndathukiria muturire wakwa. No we tukihikania ni ndendaga guthie university. Ndiathire. Madam Chief ndiathire. Tuthikiriria. I didn't. Na ciari yakwa ni mendaga kundihira. Alafu ukianyonie maisha kama haya. Na hikimoharia. Abonya maza nguria atiriri. Agikuoya ri, kire ndari na hikia cio. Ari onao. Ndiamenyaga Madam Chief. Ona tutiaikarire mieri igana. Ona ni akinyite ta. Ona weka how easy were you? I was stupid in love because I thought he. Ndenda kwira atiriri. You have not achieved na kanyo kau gako. Can you try na kunyamaza? Can you try with other ways to win and get the best for your son? Sijuka tunaelewana. Na nikotira ku advise atiriri. Nataka uende counseling. Right? Ale kondo gwetagwo amani counseling. Andu acio wathi kurio ni ugwikwo therapy wega. Sijuka tunaelewana. Ukifanywa therapy utajua what you need to know. You will be helped to see what you are not seeing. You will be helped how to bring up better therapy. Madam Chief nitaenda therapy. Yeye ataenda wapi? Mwanaume kiburi tupu. Wewe atabadilika. I actually don't want a life with him. No, nitaenda provide mwana wake. Na haria ararega ni kunjiga maisha maria ndirenda na ari na mbeca mundurume uyu ndathukirie maisha makwa oguo amathukitwo mwana wake aku benefit. I will also benefit na ginya wili-ini yake I should be there. I don't care what happens.
ndenda ogioka guku ringi ri ugakorwo thiite therapy cigana koguo icio ni wiki cigana atauga gwitagwo atia gwitagwo amani counseling umesikia wathi kuu ni megũkwarokĩti mũndũ mũgũikara thĩ nake ciuka tunaelewana ũgĩũka gũka thutha wa mĩeri igana no wiki cigana koguo ũgũka mũico-inĩ wa mũico nigetha ũgĩũka rĩu tũkĩikara ũguo na thĩ rĩ tũgĩikara thĩ nawe rĩ ũkorwo rĩkĩ please ĩtiguo ngenda wambe ũndigĩre waigua na twambe tũkinye cira ũcio hau tuonane thutha wa wiki cigana waigua nake rĩ kũrĩ kũgũra tondũ mũndũ ũyũ ena abotige kana nĩ kũrogwo no ũngĩaga kũmenya thĩna wa amenya thimũ-inĩ yake nĩ thiaga thimũ-inĩ yake and I know I shouldn't ũkoraga new numbers new contacts new numbers nginya mwasĩvĩtwo makanika na nĩ mũirĩtu atĩrĩrĩ atĩ nĩgetha hũra ngeciria nĩ ngari ĩrenda gũthondeka rĩu twauga atĩrĩrĩ I know you are wounded I know you are hurt but for the benefit of your heart tuonane after 3 weeks wanyita and he should cater for the therapy also because I know such sessions are very expensive we are both need to kuadia nake sawa sawa Madam Chief sawa no kĩrĩ marume rĩ gĩkĩgarire ngũhopu nĩ ũkũmũhota tondũ ona nyina ngwĩciria nĩ amũremetwo ũhoro wa hiki sawa tũkuonana ngũhopu nĩ ũkũmũhota haha thire tũkĩro haha sagũthiũrũka ta ngari ciana ici kwenda atũmwathani rĩu ũyũ nĩ mũirĩtu ũra expect akorwo arĩ mũtumia wa mũndũ then mwanake ũcio arĩ mũthuri wa mũndũ where is the world going gũtirĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ mwanake ndangĩthikĩrĩria mũirĩtu ndangĩmũthikĩrĩria now even the children ciana icio igwĩkwo atĩa no